Thiĩ na mbere na mohoro maitũ na twakĩrĩkia ndereti ĩno na kĩũria kĩrĩa Akenya makoretwo magĩkĩũria kũrĩ maũndũ maragĩthiaga na mbere nje tũkorwo tũgĩkĩamũkĩra video kana mbica icio kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere maobitha borithi na mũno makĩria traffic magĩkĩrũgamia mũndũ kona nĩ ingĩra ngari-inĩ yake ĩngĩ makamũtunya cabi warũgamio nĩ obitha wa traffic ikinya rĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyũkia nĩ rĩrĩkũ kana wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Thengiũ mũno Nũngari, twambĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ atĩ rũhonge rwa borithi nĩruo rũkorwo rũhetwo na njĩra ya watho rwa ku-enforce watho tũngiuga na njĩra ya gĩthũngũ atĩ nĩ rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũhetwo hinya rwa kũrutithia mawatho hinya. Tuge ũguo ũria kĩũria kĩu atĩrĩrĩ nĩ warũgamio nĩ borithi harĩa oguo uga borithi wa traffic ongerera gĩcunjĩ kĩa 69 gĩa Traffic Act 69 nĩ mahetwo watho wa ku-enforce watho wa traffic mabarabara-inĩ. Oguo hĩndĩ ĩrĩa warũgamio nĩ mũborithi wĩna responsibility kana no nginya ũrũgame, ĩyo nĩ ĩtagwo obeying instructions icio cia obitha wa borithi. Na hihi ngĩcoka gĩgũtwara gabere nĩ njĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũrahapenile last week atĩ hena mũtũmĩri ũmwe wa ngari ũrakũrarĩ tũronaga atĩ borithi me thĩinĩ na akauga atĩ andũ acio borithi matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me thĩinĩ. No ũhoro wa mana wa kĩhoto ũngĩrora watho gĩcunjĩ kĩa 105 gĩcunjĩ kĩa 105 nĩ kĩhete borithi hinya wa kũingĩra ngari-inĩ either gũthuthuria gwĩciria kana arore ngari ĩyo kana nĩ kinyĩkĩtie ikĩro iria cia watho ciĩkĩrĩte kana hihi angĩkorwo na suspicion kana agĩkwĩra atĩ he ũndũ hihi ũrekwo ũtagĩrĩire wa kĩwatho ngari-inĩ ena kĩhoto gĩa kũingĩra ngari-inĩ ĩyo. No njuge atĩ ona tũkiugaga ũguo atĩ ona borithi ena hinya wa kũingĩra ngari-inĩ yaku rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩagarara kĩhoto gĩaku kĩa ũmũndũ. Tondũ wa mbere atĩ hĩndĩ ĩrĩa borithi egũkũrũgamia no nginya akwĩre akũrũgamia nĩkĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ arekwĩra wĩkĩte. Ũguo no nginya nawe ũkorwo na kĩhoto atĩ borithi ona aiga atĩ nĩ kũingĩra ngari-inĩ ũmũrie kĩrĩa gĩatũma akũnyite na nĩkĩ hihi arekwĩra hihi ũngĩkorwo wĩkĩte. Okay, wakiri arĩa itaraigua gĩkorwo gĩkĩhutia nĩ ũhoro wĩgiĩ abitha wa borithi na ingĩra thĩinĩ wa ngari yaku na agagĩkwĩra tũrore kũrĩa station ũguo nĩguo magĩkwĩraga kaingĩ nĩ arĩ na rũtha rwa gũkorwo agĩgwatha ũkorwo ũgĩka maũndũ ta macio kana gũkwĩra nginyagia arehe cabi cia ngari maũndũ ta macio nĩ mekĩrwo watho-inĩ? Reke nyambe njuge na hihi theri hau rĩ nĩ kuga Nũngari atĩ borithi wothe wa traffic kana borithi wothe wa no nginya akorwo uniform. Ũguo nĩguo watho ugĩte. Ũguo atĩ ngĩkorwo atĩ mũndũ akorwo uniform na nĩ akũrũgamia ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũa. No angĩkorwo arũgamĩte rĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa 105 kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ obitha ena hinya wa kũingĩra ngari-inĩ yaku na athe atĩ ngari ĩyo hihi ĩtwarwo station-inĩ kana hihi athe kana ĩtwarwo handũ hangĩ bata no akorwo atĩ ndagarara. Ũguo ngugĩte atĩ ihoto ciaku cia ũmũndũ. No njũri tondũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgiria mũborithi kũingĩra ngari-inĩ yaku na ũngĩrora gĩcunjĩ kĩu kĩa watho kĩa 105. No njuge otaguo ngugwetete na njoke atĩ ũmũrie nĩkĩ arekwĩra tondũ mũndũ ndangĩkũrũgamia ũguo ndakwĩrĩte hihi arekwĩra ngari yaku nĩ ĩkĩte mahĩtia maya kana arekwĩra he ona ũthuthuria ũngĩ makĩria tondũ he ũthuthuria ũrĩa ũtangĩkwo bara-inĩ akauga no mũthiĩ station-inĩ. Ũhoro ũyũ othe akorwo agĩkwĩra no ndũrĩ na kĩhoto gĩa kũgiria mũborithi kũingĩra ngari-inĩ. Watho nĩ ũmũhete hinya ũcio no njuge otaguo rĩ na mũborithi hihi nĩ mahũthagĩra hinya ũcio mahetwo na watho ũru. Ũguo uga ũkaigua mũndũ akwĩra hihi onarehe cabi icio kana akwĩra maũndũ ta mau. Njuge he maũndũ mangĩ mangĩthiĩ magarare watho. No ũhoro ũcio tondũ nĩ njiguaga andũ makĩũria mũno uge andũ makorwo makĩhĩtio kiuga atĩ borithi ndarĩ na hinya wa kũingĩra ngari na hetwo hinya wa kĩwatho either aingĩre ngari-inĩ kana ona arute ũndũ no kwenda kũingĩra ngari-inĩ ndegũkũingĩra ngari-inĩ akwĩre mũrore station-inĩ hihi akume thutha kana akorwo ngari-inĩ thĩinĩ kana njĩra ĩngĩ yothe bata no akorwo atĩ aruta wĩra wake wa kĩwatho. Arĩa matunyaga nginya mũndũ macabi. Njuge hau niho mahĩtia marĩa makorwo meho tondũ he maũndũ mangĩ otaguo ugarĩ mũndũ ndangĩgũtunya cabi na ngari tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩno ngari gũtigwo bara-inĩ he mawatho mangĩ ma traffic maya makoragwo makĩgirĩrĩria atĩ ngari gũtigwo ciĩ bara-inĩ na njĩra ya gĩthũngũ kĩrĩa tugaga unattended. So okorwo nĩ arrest nĩ kũnyitwo ũranyitwo kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ arrest either nĩ borithi aingĩre ngari-inĩ ũtware ngari ĩyo kana hihi ĩngĩkorwo hihi ngari ĩyo ndĩgũtwara ĩgatwarwo na kĩrĩa gĩtagwo breakdown. No ũhoro wa gũtunywo cabi kũu ngwĩciria nĩ handũ maabitha a borithi makorwo makiuma mũtaratara-inĩ. Okay. Wakiri kũrĩ andũ makoragwo makĩhũthĩra ngari cia mũingĩ na ũgakora ngari ĩyo ĩkĩrĩ na mahĩtia ndereba nĩ anyitwo conductor nĩ anyitwo mũkacukithio inyuothe kana mũkarorio inyuothe na bathi station-inĩ ha kĩhoto kĩa mũthii nĩ gĩkoragwo gĩkĩagararwo. Reke njuge atĩrĩrĩ Nũngai nĩ hakũ-depend tondũ rĩrĩ he maũndũ watho ũroraga. Ũndũ wa mbere ũmenye ta wĩta mũthii he maũndũ marĩa makorwo me ma kĩwatho marĩa wĩ mũthii wagwo nĩ gũkorwo gĩka. Wa mbere nĩ gũkorwo atĩ ũkĩoha okorwo nĩ mũcibi ũrĩa wĩtagwo seat belt. Wa kerĩ ndũguo nĩ gũkorwo ũkĩingĩra ngari ĩrĩa
already full ira tuiga no horo wa overloaded so he haria hihi watho ngigukora wewe mundu ta kiumbe uko hena maundu maria urerikana unite watho no ikorwo ni ngari hihi tugiuga na njira ya githungu unroadworthy he maundu maria takinyithie ma kiwatho kana maundu maria mangi mahusitete ngari hau guti na kihoto gia gutinda ukigia thi ati mutware station atangikorwo ati we ni uronekana wi muthi tondu tu ndaiga ati horo wa kwihoha mucibi uikorwo wiho ngari-ini na we muthini wariga kwihoha hau wina mahitia maria unite ma kiwatho no ikorwo ni mahitia maria mangi mothe ma ngari athimagwo ni utiganwo nao ngari ikanyitwo nigetha horo ucio korwo ati liability kwi ngari no ti ati ni muthini wa guku ni kwa kigio okay uguo muthindagirwo ni gukorwo ati ngari ra direct station-ini na methi-ini na ni ngari ina mahitia ti mundu ena mahitia muthi wina mahitia gutire kihoto kia muthi gutwarwo station-ini okay na hani nyenda tukorwo tukirikia tondu namenya watho ni wikoragwo we very interesting tondu wa ikiuga muthindagirwo ni gukorwo agikirwo ati tuthie station-ini na ngari we tu wina mahitia ngari no ina mahitia kana dereva no wanyitikana na mahitia hau muthi angikora hatikaini te nigetha tukimacanure mundu angikora hatikaini te oni agateo na ikimenya uria agirwo no gukorwo agigika mundu ungikora hatikaini te agirwo no gukorwo ikinyukia makinya mariku toguo ngugite no ngari o toguo ngugite ati muborithi wothe itha no traffic ani muborithi wa gikiro kingi giothe mbere itha kutukite affected arrest ya tuga na njira ya githungu kana kunyitite no nginya kwire mahitia maku ni mariku tore ko muthina we ngari-ini ri nduri excess passenger tuga na njira ya githungu kana mucibi ucio ni yohete muthigari ucio ndana kihoto gia gukunyita uguo ina kihoto gia kuria muthigari kiuria ukuria niki kiratuma akorwo agikunyita angia gukuhe kihoto ri hau wina kihoto gia kumwira ati ni aruta wira wake uria gutagirire na nyingi witikia wewe gwanyitwo reke njuge atiriri no ngari ni njuge andu metigirite watho no njuge atiriri ona iguo ona borithi ya makiruta wira there is nobody who is above the law o mundu othe ngina mararuta wira okorwo ni muborithi kana mundu ungi wa muruti wira wa muingi wa ikiro kiria kingi giothe no nginya afuate watho na ndakwira uguo niguo watho ugite ati uyi muthini aiko ina mahitia niguo kunyitwo no ndunginyitwo na utere na mahitia na ni njuge hau ni hari uragweta ri thigari na kana police officers mahuthagira njira nyingi cihi cia gwetha mbeca kuri andu no angikorwo ni manura manya no ngari ndona mahitia ndui na kihoto na wina kihoto ya ngoroma na kihoto giaku na urie muthigari ucio mahitia maria arekwira ni mariku andu matigetigire umurie ni mahitia mariku arekwira na ngia gukuhe kihoto ri na nyingi njiraga reke ngwete hau andu ingi kire gitumaga ona ihoto cia ucio nuri ni gukorwo matekumenya tondu muborithi hiyo na ngimenya ati guo ndirageri kwerethera haha ri ati ndai na hinya wa gukunyita utai na mahitia ri hau niho kihoto giaku gihotomio no ndi ukurugama ukaruta mugambo akona muthigari akona ni wamenya kihoto giaku ri hiyo na utagwitigira so andu hena bata marie andu matigetekire gukorwo ati makirite we ona kihoto giaku ni kiahotoma aria na hihi hau no wahota guteithika wakiri hau wakuga ati ugakorwo kiuria obitha wa borithi kiria kunyitira reke njuge atiriri uhoro ucio ni horo ndiwe na igana magikorwo no camba ukorwo magika kindu ta kutondu tona korwo tukigwa cases cia andu ati ni gwanyitwo ucio gukandikirwo mahitia maria matarimu hau ndugukorwo kiongerera mahitia ni ndereba wanyitwo na ngari iria uma thini niyo ina mahitia no athikuria borithi uranyitira ki you know reke njuge ati ni ndiranyita haria no ngari uruma no tuge atiriri watho ndurutaga wira uguo tondu watho urugamaga na haria kihoto kirugamire mama gikorwo ni mano ngari atu uma ngari-ini na gutie mahitia uma na muri niki kingituma na niona andu angi makiuga ati aca ti ndikwenda kugiika muno wanika banjetikire ati angathi itha huro fine kana mwarie na muborithi hau I mean that's looking for convenience udure wa mano wake hoto ndia kwira no ngiri mana kihoto giaku ota hi kuga ati hi ni retigira ndugacerwo ni wira kana maundu mangi matikapen no wiruga mana kihoto ai kondu ina mahitia ona muthigari ucio ona gikwandikira mahitia maria uwe nduri namo kihoto giaku no kirugama okay ne tukorwo tugikiriro hanini tuno tutanathie tukorwo gwitucokeria kiuria giki kuri muroreri wa Kameme TV wiriga gukorwo akinyandikira ndumiriri na kinjira ati na ikorwo kirekereria mateta na kiuga atiriri kuri mobitha borithi makunyitaga makorwo magikura nginyagia number plate ya ngari yaku undu ni mwitikirie acha ucio ndwitikiritio na kiwatho toguo ndirauga ati haria police officer kana officer wa borithi aguo ni gwika ainginyita ngari yaku ina mahitia agirirwo ni itha na no ukwete ngina watho uria ungira gicunji kia 116 gia traffic act nikiugite ati ona tunginya ati ona borithi akunyitire hau ni hokete kiria gitagwo notice to attend court aiko ni mahitia maria twetaga minor traffic offenses mahitia matari
manene Maina nĩ ta marĩkũ? maina tũngiuga thĩ maũndũ hihi uge atĩ ndũgũkuĩte traffic driving license ũtware gĩcunjĩ gĩa 36 ya 36 kiugaga kana maũndũ mangĩ marĩa tugaga maina hĩu rĩ obithaa wa borithi ona ndarĩ na kĩhooto gĩa gũkũnyita no akwandĩkĩre kĩrĩa twĩtaga notice to attend court akwandĩkĩre akwĩre nĩ mania kũnyita na mahĩtia maya na ũkakinya igoti-inĩ mũthenya mũna na mũna no kĩangweta hau ha driving license to nĩ njiguaga andũ makĩũria mũno atĩ mũborithi rĩ ũngĩrora gĩcunjĩ kĩu kĩa 36 section 36 kiugaga atĩrĩrĩ atĩ obithaa wa borithi ena kĩhooto gĩa kũ-demand kana gĩa gũkũria ũrute copy yaku ya driving license no kuuga nĩ original kana nĩ njuge atĩrĩ oiga copy nĩ kuuga nĩ original driving license yo no njuge atĩrĩ ũngĩrora gĩcunjĩ gĩa subsection 2 nĩ ugĩte atĩrĩrĩ hena njĩra ingĩ cia ũngĩhota kuonania nĩ matĩ wĩna driving license yo iki kĩratũma njuge ũguo tarĩu ũngĩrora rĩ hena short code ĩrĩa ĩkoragwo ya NTSA iyo ngĩkĩra gĩbandĩ namba yaku ya gĩbandĩ nĩ hotaga kũruta details ciaku cia driving license ũguo ngoria ũngĩkorwo hihi ona ndũrĩ na driving license yaku ũkuĩte no ũhũthĩre njĩra ĩyo ũtũme details icio na wonie mũborithi ũcio wĩ hau angĩona atĩ details icio ciaku cia driving license yaku nĩ valid na ndĩ-expire na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ĩyo nĩ evidence njiganu ya kuonania atĩ driving license yaku ĩho onokorwo ndũrĩ na original ĩrĩa ĩho amba ũnyitĩrĩra hau wakiri tondũ ndĩraikĩra twambe twĩkĩrie oro hanini tũgĩcokereria no tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na reti ĩno nĩgetha ũkorwo ũgĩtũthereria maũndũ matiganĩte ũguo twambe twĩkĩrie tũracokereria. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this. Super!